muhuko-ini wa mohoro. I am pleased to announce a 12% increase in general wages and a 15% increase in agricultural wages. President William Ruto kwanirira nyongerera ya gicunji gĩa 12 harĩ igana mĩcara ĩrĩa mĩnini mũno gũkũ aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makĩongererwo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Magana ma aruti wĩra hau kabere kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũtuma nguo mwena wa Athi River kũrũrũngana makĩenda marĩhwo mbeca ciao thutha wa gũbutwo wĩra. Chama cia Jubilee na DCP kwa hema ciao kaunti-inĩ cia Kajiado na Narok gũkũ makiuga rũrĩrĩ rwa ũkabi gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na aikari a itũra rĩa Ciagi-inĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũmomora na gũcina nyũmba ya mũthikabu wa kanitha wa Ambassadors for Christ Ministry thutha wake gwĩkũĩrwo kũhũra na kũraga mwanake ũmwe. Hatakiri undu tangaja macio no matemo riboti icio turi nacio na njira njithiranu tukiambiriria gukunengereria mutaburuko kuma riu nginya riria turirikia ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tugukorwo turi na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ya ciiko. President William Ruto umuthi ni anireire nyongerera hari mishara iria menini muno na gicunji kia kana mitikiriku na iria mitikiriku kia watho akiendekithia mishara ino yongererwo na gicunji gia 12 hari igana aruti a wĩra ikiro-inĩ itiganĩte gũkũ na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makĩongererwo na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Oho President Ruto ningĩ ũrĩa ũgũtongoragia mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Vihiga nĩ ateteire thirikari yake akiuga nĩ ĩgacĩrithĩtie ũtonga wa bũrũri. Ni mambura ma mwaka ũyũ ma mũthĩ wa aruti a wĩra maria matafanĩirio thukuru-inĩ wa Chavakali kaunti-inĩ ya Vihiga. President William Ruto agitongoria ũkũngũĩri ũyũ gĩikaro gĩkĩ kĩhũthĩka nĩ ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya KOTU gwĩtia nyongerera ya mĩcara ĩrĩa mĩnini mũno harĩ aruti a wĩra ĩrĩa yũĩkaine ta minimum wage. If you gave us 23% minimum wage increase, your government will be stable. At one time, President Kibaki gave us 22% minimum wage increase, 18%, 14%, and things went on well. I know your hand is bigger than that one. Vihiga mulembe. Vihiga muri muoyo. Na rĩrĩa President Ruto arũgamire kwaria anĩrĩra nyongerera mĩcara ĩno ĩrĩa mĩnini mũno mĩtĩkĩrĩku kũrĩhwo aruti a wĩra akĩendekithia nyongerera harĩ aruti a wĩra othe, rĩu arĩ kuga mũruti wa wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrĩhwo mũcara mũnini mũno bũrũri-inĩ abatiĩ kũrĩhwo ciringi 18,000 na ciringi 47 harĩ o mweri na ciringi 18,530 harĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. I am pleased to announce a 12% increase in general wages and a 15% increase in agricultural wages to all Kenyan workers. Gĩikaro gĩkĩ kĩhũthĩka nĩ President gũtetera ũruti wa wĩra harĩ thirikari yake, rĩu agĩtetera kumana na riboti ya o mwaka ya rũhonge rwa ndari rwa KNBS ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri na gũkũra kĩwonjoria nĩ gwĩkururĩtie harĩ itĩna rĩa Ruto rĩa wathani. Do not be swayed by screaming headlines or by the chorus of alarm from those who trade in the currency of fear. They can see what is happening because they live here, as we all do. But they cannot bring themselves to acknowledge the change. Hata wengine kwa sababu ya kuwa vipofu zaidi wakasema ile barabara ya Rironi hata wheelbarrow hakuna pale, hakuna kitu inaendelea. Tutawaibisha. Kũringana na Ruto we anyitĩte rwathatha ihinda-inĩ rĩrĩa thĩ yothe gũmĩirwo nĩ matubia ma kĩwonjoria, Ruto akiuga we na thirikari yake nĩ mahotete gũtuĩkania werũ-inĩ wa moritũ maya na kũhanda bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Kenya is transforming. Kenya is changing right before our eyes. The noise may command attention, but it cannot and it will never change reality. Because the true story of a nation is not told
in sponsored headlines. Umwe wa maundu maria president eteteire namo ni uge wa thirikari yake ni hotete gucereria Kenya mieke ya mawira makiria nuthu milioni nja ya bururi riu agitariria ati mutaratara wa kazi maju no gucokereria mweri-ini uyu. The public service has employed 1.895 million people. You've created 1.895 million jobs. The public sector, for example, we've employed over 128,000 teachers. The county governments have employed close to 60,000 people. The housing sector has employed 640,442 people. Kazi Maju has created 583,868 jobs as per yesterday. Oho president ni agathiriirie na njira nene tabarĩra ya waki wa nyumba cia raithi akiuga uyu ni mutaratara warahurite kiroto kia Kenya ingi kwigirana cikaro guku mubango uyu ugitura magana ma mieke ya mawira makiria hari mbeũ njithi. The deposit required of application for allocation of an affordable housing unit has now come down from 10% to 5%. Hadini ya Kameme TV leto ni Bataru wa Mwagi. Omothe ari muthenya wa gukungwira mothe wa aruti a wira magana ma aruti a wira a hau gabere kiganda-ini kimwe gia gutuma nguo kia EPZ mwena wa Athi River matinda mururungano-ini magitetia kwaga kurihwo mbeca ciao thutha wa gutigithio wira ni kambuni iria yamandikite kuringana na aruti aya mahamurithirio wira mugaru na watho na matigana kuheo mbeca ciao cia gutigithio wira ona thengia wa kiama gia kotu kwiranira kurumanira na ndeto ino. Ni nditimurano gatagati ka maabitha borithi na aruti wira kiganda-ini kimwe kia EPZ kurumirira murungano uria tabanirio ni aruti aya wira magiteta kwa kurihwo mishara ya mieri iri. Murungano uria wambiriirie na njira ya thayu ugarukire na gutuika nditimurano thutha wa maabitha borithi kugeria kumaingata makiuthiria ria kuruta maithori. Kuringana aruti aya wira matire maramukira mushara wa mieri iri na magicoka makiamurithio kuma wira-ini mugaru wa watho. Watoto wangu hawajaenda shule kwa sababu sisi hatujalipa pesa yetu. Manyumba malandlord wamefunga. Mnataka tufanye nini? Hii siku ya Labor Day hakuna kitu naweza jivunia, hakuna kitu mtoto wangu anaweza jivunia. Maugite utwikite mutugo wa imwe cia kambuni rwonge-ini rwa EPZ kuhinga iganda ciao riria kandarathi ya aruti wira inekirira na magacoka kuhingura weru na kwandika aruti wira eru. Uliingia hela EPZ zone ukawa tukakufurahia, ukatuambia kwamba unatuongezea shift, ukatuambia kwamba unatuongezea kazi. Leo hii mfanyakazi wa hela analia, hajalipiwa SHA for the last 3 months, hajalipiwa NSSF for the last 4 months. Mogereire ati ngwatano ya gutetera ihoto cia aruti wira ya kotu ni yamereire ni mekurihwo mbeca ciao mweri muhituku indi kiraniro giki gitigana kuhingio. Na mahali nimesimama hapa niko na machungu, na machungu yangu ya kwanza ni kwa kuwa Atuoli alifikishiwa ripoti ya kwamba hatujalipwa, na mimi kila mwezi nilikuwa nakatwa pesa ya union. Hiyo pesa ya union saa hii wamesherekea Vihiga County, ndio tusiwafikie tuwaulize pesa yetu iko wapi. Ivunizi kwa Labor Day wakati nyinyi mnasherekea, mimi sisherekea kwa sababu mimi niko na shida. Chebi ulituambia tunalipwa pesa, unatutetea kama mkubwa wetu. Atuoli ulifikishiwa ripoti ukasema tunalipwa. Siko wapi pesa? Siko wapi? Union sai mko wapi? Riu ni moritie President William Ruto kuigira ndeto ino na mariho mbeca ciao kuona ni maumito kihoto kiao. Naomba rais wetu mwenye uko sai Vihiga County una address watu, unasema wafanyikazi. Mazira iko wapi wakati nimekaa miezi 2 bila kulipwa pesa yangu? Rais uko wapi? Ukanipromise ya kwamba ninaenda Singapore. Nikiandamana hivi siku ya mfanyikazi, kweli ninaenda Singapore gani? Kitu ya pili, Mr. President, ninauliza Chebi, hii bargaining agreement ina maana gani? Kwa sababu tulipokuwa hela, hii bargaining agreement imekuja mara 5. Hari aruti wira aria mahutetio ni thina uyu maugite marutite wira kambuni cini ni miaka 9 makenda macokeria mbeca iria makoretwo makirengwo. Nimefanya hela for 10 years na kufika wakati huu hakuna pesa ambayo sisi tumereceive.
imekuwa ya kwamba tutalipa pesa on 38 March. 38 March hatukupewa pesa yoyote. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Minister Munene Musalia Mudavadi ni atongoria akuma gĩtaro kĩa Western Kenya kũhũrĩra ndebe President William Ruto nĩguo gũgathurwo ikereka-inĩ rĩa kerĩ mwaka wa 2027, makiuga wĩra wake nĩ wonekanĩte ona thengia wa moritũ marĩa magũmĩire sector itiganĩte. Makĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Vihiga, atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kũnyitanĩra na icigo ingĩ cia bũrũri nĩguo kũnyita President mbaru, kuona mwena wa thirikari nĩguo ũrĩ na ũhoti wa kũmakinyanĩria kana kũmakinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũthĩ wa aruti wĩra matabanĩirio gĩtaro-inĩ kĩa Western Kenya kũrĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa igongona rĩrĩ rĩonekire kũruta mweke kũrĩ atongoria kuma gĩtaro gĩkĩ kũhinyĩrĩria ũnyiti mbaru wao kũrĩ thirikari ya President William Ruto, na makĩria kĩoneki gĩake gĩa gũgathurwo itĩna rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. I am urging you, let us not have any doubt whatsoever. For me, I am sure it is two-term. I want us to be sure it is two-term. Is it two-term? Kuma Minister Munene Musalia Mudavadi atongoria aya monekire kwaria na kayũ kamwe ũmwe thutha wa ũngĩ ga kũhinyĩrĩria ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ magĩthingata mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kũrũgama thutha wa thirikari, kuona nĩyo ĩrĩ na umithio mũnene makĩria ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Wewe mwenyewe umeona siku ya leo vile watu wa region hii wana embrace wewe na uongozi wako. This year and next year and these workers, all of them who went through here, they were indicating to you that this region and workers constituents in the Republic of country are two-term. Kile sasa nataka tuzungumuzie is not the aspect of two-term. It is now the margin of that two-term. What is going to be the margin of the two-term? Hatutaki two-term ambaye mtu ataenda kwa petition. Tunataka two-term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya gĩcunjĩ kĩa atongoria amwe kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ gũkorwo mũhari wa mbere kũregana na ũtongoria wa William Ruto, ũrĩa kiumia kĩhĩtũku atongoria a gĩkundi kĩa Linda Mwananchi matabanirie mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ oro ĩno ya Vihiga na ũrĩa wekinyĩtio nĩ namba nene ya ikaria gũkũ. Na mimi nataka nirudie kwa ndugu na dada ambao mnanisikiza katika eneo hii, barabara ni hiyo hiyo. 2027 ni William Samoei Ruto. We can assure you as a community we are with you and we will continue to be with you. 2027 hapa ni two-term. Igũrũ rĩu atongoria aya nĩ matetetie namba nini ya andũ arĩa mareyumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, gũkũ makĩmoria gũkeyumĩria na njĩra nene mĩhang'o ĩno ya hingũrwo rĩngĩ nĩ IEBC nĩguo kũmahe hinya hĩndĩ ya gwetha ngirimiti cia mbere ya gĩthurano. As you speak two-term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IEBC itakuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively. Kana mĩhang'o ĩno nĩ gũkinyanĩra kũiguithia mũingĩ wa Western Kenya kũnyita mbaru thirikari na kĩoneki gĩa President gũgathurwo rĩngĩ mwaka ũkĩte nĩ ũndũ wa maitho na gweterera, makĩria kuona mwoho wa Linda Mwananchi na ũrĩa ũratongorio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna na atongoria angĩ a kuma mwena wa Western makoretwo makĩgeria kuuha mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ gũkaregana na thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.
Rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV no nĩ tũracokereria na itena rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. President wa kana Uhuru wa Kenyatta nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ciama cia kĩũteti iria ciĩrũgamĩtie gũkũ bũrũri-inĩ, akĩaria na njĩra ya thimũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Ole Kenta kaunti-inĩ ya Narok. Uhuru nĩ okĩrĩire arĩa mara mwira atige kuingirania na uteti, akiuga no agũthiĩ na mbere na kũgitĩra na gũtetera kĩama kĩa Jubilee. Kwa sababu bado tunatarajia wageni wetu wakuu. Nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtie mwena wa Narok North igongona-inĩ rĩa kwamũkĩrwo mũciko mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Moitarel Ole Kenta. Hapa kiongozi anapokuja
aingie hapa peke yake. Ndumiriri ya umothe yuma gwikira kiama giki hinya nginyagia matura-ini. President wa kana Uhuru Kenyatta na uria nowe mutongoria wa kiama giki agiukirira honge cia thirikari ni undu wa kuigirira ciama cia kiuteti iria ciirugamitie guku bururi-ini. Akiariria kirindi giki na njira ya thimu, Uhuru ni okirire aria maramwira atige kuingirania na uteti, akiuga no eguthie na mbere na kugitira na gutetera kiama kia Jubilee. Tumeona vile watu wanaendelea kusumbua vyama vingine wanachama wavijenge, wauze sera kwa njia ya amani, kazi yao ni kuingilia. Na tumeona sio Jubilee peke yake wanaingilia vyama vyote. Funga hii. Hiyo hailingani na sera ya vyama vingi. Vyama vingi ni tuheshimiane. Niongereire kuga ati we ndari na gituro giothe kia uteti aranyotera, indi ari na kihoto gia kugitira kiama kia Jubilee kuona niwe mutongoria wakio, akiuga ni kieha kuona honge cia thirikari ikiingirira mihango ya ciama ingi handu-ini ha gwikira hinya ciama ciao. Sasa mimi nikiongea maneno 2-3 naambiwa wewe umeritaya kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aritaya aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu. Nina haki ya kusimama na chama changu. Nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Muruwanyi na Uhuru Muhoho Kenyatta uria kumurugamirira igongona-ini riri ni uriria arumiriri a kiama giki mathie na mbere na gukinyita mbaru niguo kigie na mirimiro mu matura-ini. Misa ile niliitwa nikaitika, nikasema nitamwakilisha hapa kimwili, lakini angependa sana kuwa nasi hapa leo. Yale Mungu amepanga, lakini hakuna mtu anaweza kubadilisha, hakuna binadamu anaweza kubadilisha. Mwena-ini wake munini wa mutongoria wa Jubilee na uria wari mwandiki munene wa Jubilee Jeremiah Kioni augite ni uhotani munene kugitira kiama riria kiabangirwo kuharagana, akiuga riu Jubilee ena uthio wake bururi, miario yake ikidirwo ni mwandiki munene Moitarel Ole Kenta. Pale tunaenda ni vizuri tuhakikisha kwamba sasa tuko na chama ya Jubilee. We have a presidential candidate ambaye ako na appeal katika kona zote za Kenya hii. Lile la muhimu zaidi na nimefanywa na Mheshimiwa Alama ni kuhakikisha kwamba tuko na aspirants katika every level. Sasa hiyo tutakuwa tunasema ya kwamba ile vita tulikuwa tunapigana iko na maana, kwa sababu bila aspirants hiyo vita haitakuwa na maana. My last word is to the church. You are our only hope. Stand with the people. Stand with the people, not with the grabbers. Not with the looters, not with those who destroy the future of the Maasai child. Don't stand with them. I request the church, and I'm praying to God, that the church will hearken and listen to the plea of the people of Kenya and stand with them. The youth, I'm with you. The women of this country are the most precious people on earth. And I can assure you, as the Secretary General of Jubilee, you'll have your part to play. You'll get leadership. You'll be supported by all means possible. Just know that I'm with you. Muhuraniri wa giturwa kia President na Jubilee Dr. Fred Matiang'i ni atogeretie Kenta. We are in Jubilee to stay, na kuwaeleza wale ambao wako kwa uongozi na wale ambao wanataka kufuruga chama chetu kutumia vibaraka na wale wananunua usiku, wanalipanga usiku, tuwaeleze hivi: tumewakana wakwende kabisa na tuko handu-ini ha Kameme TV de Narok North, Jetago Mwaura wa Ndung'u. Nelson Mwithalela na Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni athiete na mbere na gukirira mutongoria wa bururi William Ruto na thirikari yake, akiuga ikoretwo ikihenia muingi wa bururi undu umwe na kugathika mitaratara ya kuhatiriria Kenya. Akiaria ari kaunti-ini ya Kajiado hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria muikariri gitu wa kiama kia DCP David Parseina, Rigathi augite ngwataniro ya mung'ethaniro ni ihandite wega gukang'ethanira na President William Ruto githurano-ini kinene kia mwaka ukite.
Umuthi mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua atinda kaunti-ini ya Kajiado akiwa muingi wa mwena ucio munyite mbaru na kiama giake kia DCP mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite kuria athire na mbere gukirira President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Akiarĩria muingi hĩndĩ igongona rĩa gucokia ngatho rĩa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa DCP David Parseina, Rigathi augĩte President Ruto akoretwo akĩhenia muingi wa bũrũri na ciĩranĩro itakinyanagĩra na kũgathĩka mĩtaratara ya kũhatĩrĩria muingi, no mĩtaratara ĩyo nĩ ĩgacenjio wona athurwo ta mũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Ni athiete na mbere kuga muingi wa bũrũri rĩu nĩ ũnyitanĩte hatarĩ mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ gũkahagũra thirikari ya Kenya Kwanza kuma wathani-inĩ kũgerera gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, rĩu agĩtĩtĩrithia ũnyitanĩri wa atongoria a mũng'ethanĩro gũkamũra ũmwe wao gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish? You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha haijaisha. Nĩongereire kuga gũtirĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri rũtaranyamarĩka rungu rwa thirikari ĩno, na nĩkĩo president aratetagia muingi wa kaunti ya Bomet muthenya wa ira nĩ kwaga kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ ta aikia a kura. Yule mtu amekuwa akituita mkabila. Jana kwa mazishi alikuwa anaongea na lugha ya mama, akijaribu kuhisi watu wamsikize, sababu huku kwingine kwote kumeumana, watu wake wamekataa kuchukua kura. Yeye sasa analia na lugha ya mama na natuita wa kabila. Mĩario ya Rigathi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria mauma hamwe nake. Mimi sina mengi ila kusema kwamba sisi kuendelea tunataka rais ambaye hatapingana na numbers. Tumeambiwa na economic survey kwamba Kenya's economy is growing at a slower pace than last year. Yeye anapinga. Anasema tumepata mahindi gunia milioni 67, lakini Kenya National Bureau of Statistics wanasema it's only 45 million bags. Leo tumesikia huyu mtu anaitwa Kasongo amekaa chini ati sababu leo ni ile siku ambayo hata sijasikia mtu yeyote hapa akiwaambia happy Labor Day, sababu hakuna kitu ya kufurahia. Kuna kitu ya kufurahia? Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩonjũri nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa nĩ athiriti ya thirikari ya Kenya Kwanza mebange wega nĩguo mahote gũcirĩra na gũtetera igai na umithio wa mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ta ũrĩa icigo ingĩ iria kana ũrĩa icigo iria ingĩ cireka, tũrĩa twamenyirio thĩinĩ wa riboti ĩno. Tutasimama wote kwa heshima ya wimbo wa taifa. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Atongoria kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri marahinyĩrĩria o gĩcigo gũgathũkĩrwo kĩondo kũringana na ũritũ wa kura ciakĩo. Arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani makĩigĩrĩra metha-inĩ mendekithie na mabataro mao. Ndeto ĩrĩa mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩonjũri augĩte irabatara ũgĩ na kuhingũra maitho marĩ merĩ. Wale tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na wale tuko ndani ya Mlima Kenya, kura yetu hata kama itakuwa 30% itakuwa mingi kuliko yenu. Our 30% ni mingi kuliko yenu.
Kwa hivyo kama mnaomba serikali nusu, sisi tukatiwe nusu na tuongezee nusu ingine juu. Kĩonjũri atarĩirie atĩ o ta icigo iria ingĩ guothe bũrũri-inĩ, gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kĩrabatara gwĩthagathaga wega matarĩ na guoya gũtetera maũndũ mao. Sisi kabla uchaguzi ufike, pia sisi watu ya mlima tutaketi chini tuambie serikali hii umetutendea haya na yale, lakini ukishaguliwa tena tunataka haya na yale. Kwa hivyo pia sisi watu wasifikiria tu na memorandum yetu ya kupeleka, tuko na irreducible minimum. Sasa ni wakati wa Laikipia kupata maendeleo yake. Tupate stima, tupate maji, tupate barabara, tupate stadium. Hawa watoto wetu wapate kazi. Na hakuna mtu atatutisha. Tutapigania haki ya watu wetu wa Laikipia mpaka tuipate. Maugite harĩ bata wa kũrera na kũnyitirĩra atongoria na ciama ciothe cia kĩũteti gũkorwo ikĩheo kanya kũhĩtahĩtanĩra iturwa ngũrani ithenya-inĩ rĩa gũikia mahiga kĩondo-inĩ kĩmwe. DCP nĩyoe kura ciayo, UDA nĩyoe kura ciayo, TSP nĩyoe kura ciayo. Ririkana inogamĩte haha. Ndamwĩrire andũ aitũ mũtikaneane ngo na mũneane itimũ. Ngĩmwĩra mwana mwathura UDA mũthure TSP, mũthure ciama iria ingĩ nĩguo rũciũ kũngĩgathũka rĩ mũkona gwa kũroka. Laikipia tumeishi kabila zote tukipendana na tukikiwa kitu kimoja. Sio saa hii tutakubali mtu atuletee ukabila. Tumetoka wakati wa shida mingi sana Laikipia, sasa tuko na usalama na tuko na amani. Atongoria aya marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Maina mwena wa Nyahururu, kũrĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ ũthũrime wega andũ arĩa maretha iturwa ngũrani na magathura atongoria arĩa marĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia matũra na mbere. Rekei tũthure na ũgĩ, wokĩra rũcinĩ rĩ ũrore wĩra wa President Ruto, ũrore wĩra wa Kalonzo, ũrore ũhoro wa Matiang'i. Ndũkaume kwĩ njũngũrĩe ũthiĩ kwĩ njũngũmerie. Ya matharara nĩ gwatagia nyeki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadũrũ. Sana DJ. Rĩu nĩ ihinda rĩega mwĩroreri wa Kameme TV kwamba gũikĩrio ro rĩngĩ oro hanini nĩ tũracokereria na gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa mũtambũrũko. Ndũgathengie mũtambo. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu. Samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele.
Ngatho muno muno oro ringi mweroreri wa Kameme TV tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro mabitha borithi kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni marethana na muthikabu wa kanitha wa Ambassadors for Christ Ministry itura-ini ria Ciagini wadi-ini ya Wamumu Mwea kaunti-ini iyo uria urekwirwo kuhura na kuraga mwanake umwe akimwikwa ni araire ikonia rimwe ria mucere na arita njira ya kuonania marakara mao aikari aya ni mahithukire kanitha wa muthikabu uyu na kumomora na thutha ucio macoka mathie nginyagia gwake mucii na macina nyumba yake kana na macina nyumba yake twaria twamenyithio ni Wainaina wa Kiaria. Ni muingi wa itura ria Ciagini wadi-ini ya Wamumu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga aria mahithukire mucii kwa muthikabu wa kanitha wa Ambassador for Christ na kumudia mwaki agikuirwo ni oragite mwanake wa ukuru wa miaka 30. Aikari aya macokire guthie nginyagia kanitha-ini wa muthikabu uyu na kumomora magikuwa muthikabu uyu aya gukorwo auma guku. Kuringana na aikari aya, muthikabu uyu arahurire mundurume uyu bara njuru akimwikwira ati ni amwire ikonia ria mucere na mundurume uyu aracoka gukua undu uria ururumurite marakara gatagati ka aikari na kuoya watho moko-ini mao. Ni gukorwo bishop uria twi nake wa kanitha uyu ni akoretwo ni oragire mundu thutha wa kumugura bara ya kiria githimi na andu marakara moka gukuma moire ciothe na macoka macira gwake na andu mangi mataramenyeka ati niyite ngonia igiri cia mucere uria taramenya ni boro matono mwanake witu tutirigwa iyite kindu kia mundu na kimwe ingigwa uru muno ngoro tondu riu kwacari nyumba ya bishop ya family yothe guti kindu matigia makuwa indo ciothe nginya nguo indo ciothe ni makuwa nake mwana witu ni atwaro mocari ringenda kuga atiriri mwathani Jehova Ngai we ni twatigira ndu uyu tondu tutiramenya kuthiria atia kana atia. Maabitha a borithi ni mambiriirie gwethana na muthikabu uyu uria urikitie guthie riuriro-ini. Kanitha matiri maracina no marauga kanitha no meguthie utuku gukua mabati na kila kitu no ugucina ku niguo borithi irauga atiri borithi irauga we fanyeni kazi yenyu atuna tondu andu aya riu athikorwo andu aya ni aritu ina ni arakaru tondu nginya ite marakua ite kila kitu itanda na everything tondu maruga icio ni indo ciao na cimete na kanitha uthiaga atumia theu tithiaga arume borithi na cioka ciagire kung'ang'ana ciagura ithathi iguru no ni kware mani raia ni akiria borithi binya na makingira na makikora megwikaga ni kwambia indo ciothe ni ciathime. Maya magithiaga na mbere muthikabu wa kanitha wa Ambassador for Christ Fellowship mwena wa Dederu George Kamau ni ayumiritie na kuga gutiri undu makuruhanitio na kanitha uyu kuona ona makanitha ya mari na utiganu wa maritwa. Tukwenda gwitigithukania na kanitha ucio uretwo Ambassador for Christ Ministry to ithu twitagwo uguo uria unathoma gibao gitu twitagwo Ambassadors for Christ Fellowship Church. Uguo niguo tuikaine ni thirikari no uguo niguo twandikithitie maritwa maitu kwa Attorney General. Koguo undu ungi wa kanitha wa Ambassador for Christ Ministry iyo tutire na handu tunyithanite nayo na ati handu twaine nao ono ucio tutiramumenya na mutongoria witu tondu makanitha maria twina mo mwena ucio ni maingi kanitha uria twina guo makanitha macio marugamirirwo ni Reverend ugwitwo Reverend Mureithi. Kwina pastor makorotwe mukora gutunya andu micere yao na kila kitu mundu onekete athia kanitha wa Ngoma tondu menye mundu orogire utuku mundu ucio gutukana ngonia ya mucere iyite na ngonia ya mucere athikorwo mundu ucio yahota gukua nginya ngonia ya mucere akoretwo mwega muno kuma kiambiriria no ni arakinyire vandu oneka ta mwega ndai cia mithiarano ni tondu ni kuracuka cukora ni kuri na mucuko mwerigite gucino kiongo na undu ucio kuratwika no umwe na kira kiratuma umuthio mwaki ni kiongo gikwetha tondu mwana ucio acuka kiongo na kiongo gikiura. Handu-ini ha Kameme TV Chitagwo Wambui wa Gitahi. Na no wega guteterithia ati muthikabu wa kanitha ucio uria utambulikanite ta Ambassadors for Christ Ministry ndukonainio kana nduri na ndumanite na kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship uyu umwe uratongorio ni mutungatiri ucio uretwo Mureithi na guo uyu ungi wa Ambassadors for Christ Fellowship utongoragio ni mutungatiri wetagwo George Kamau na hakiri na ngurania maritwa macio reke tuthie na mbere kurumirira wongerereku wa njohi njuragani mwena wa Gatundu ya muhuro atongoria riu ni meyumiritie makienda wendia wa njohi ino
ehukio kaimana anake atandatu nio marerikana gukorwo makuite matura-ini ngurani mwena wa Gatundu kumana na unyui wa njohi cia ibango undu uria utigite family nyingi na maithori thutha wa gutunyukithio endwa ao. Nebwire koretwo kiugo ni atumia mwena wa Gatundu ya muhuro hindi ya mirorongano makimenereria wendia wa njohi thumu na tharikira cia hiki marehumba tukuo twatoro na aria matumite arume gute micii ni kurumirira makaya ma atongoria Gatundu ya muhuro riu meyumiritie makienda wendia wa njohi thumu kuhukio niguo guthara rucio rwa matura maya na ruria rurigite rengi-ini kia muthiro. JJ Murigi uria urenda gituro kia mubunge mwena uyu akiuga ni ihinda ria kuingata muigua na mahira. Taru hoi ndarite bara na ndiranyuite cuba igiri nie ndinde na miaka 21 no uge ndina miaka 50 na taru nie mukorone haria ana nginyona tha ici no ambe ahure ndingeba gukuhiria haria tondu ti akenu tajira mwana agikorokera rucini ararete mbura-ini maraiya mikorofia ya andu aria akuru makametua tuku kana rucini tena muno kana riria kuroira kana Sunday andu mathie kanitha magathie migunda magathie kumendia uko kurendio njohi icio no kukwena kiguriro kia mikorofia makiaria na andiki a mohoro. JJ na muhurani wa gituro kia murugamiriri wa atumia kia Bwakiri Muthoni Ndung'u marauga ino ni njohi ya gwitwo ni na Mugikuyu kaimana na irabatara kuhitwo ni andu othe hatari kumairiria. Thina umwe wi Gatundu na ti Gatundu iki ni Kiambu na makitare kia Mount Kenya ni undu wa njohi irehetwo ici cia second generation na mukimenya njohi ici ni ikoretwo ci thina munene muno guku gwitu Gikuyu-ini na guku gwitu Mount Kenya ni tondu ikoretwo ikiuraga anake ikoraga iretu aria nini na mugiririkana wega hindi iria mugathe Rigathi wa Gachagua arari giti-ini kia deputy president atanathie ni uhoro ahuranite naguo muno no gahana ta wathira. Atumia aito mami aito maratinda borithi makiuragia njohi ici ni iriku ici ciarehwo ati tondu ngarama ya maica iguru fiu fiu mwanake arona kaba athie oe ciringi 20 ciake anyue thumu gukira tondu ndari na ciringi 70 cia kuhuthira kugura iria na thumu uyo marahenererio ni njohi na andu aria marathondeka njohi ici thirikari ni yuinia. Wiki ino turanina kuria Gatundu turagitwo matura ngurani gukuite ciana makiria ya 20 imwe ikeita marathi makanywa gacohi karetwo gachiwawa gathuria ngangui gagacoka manywa gacohi kau matiri undu maramenya magathie makaitangi amakarara mitaro mbura-ini na magakua. Uguo no tugire thirikari ino no ikorirwo ni gutumwe tumitwe ituninire ciana angikorwo ndinginina na atumia marurunganite wiki igiri riu igithiraga. Turorania atiriri murima tari kikuri ati njohi ici citironekana kundu kungi no murima tu. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Mathiu Ndung'u wa Mbugua. Thirikari kuhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ũrĩtio gũthukagira kĩgĩna kĩnenanene mathomo-inĩ ma kothi cia moko amu namba nene ya arutwo arĩa mathiaga kana matathiaga university makoretwo magĩthomera kothi icio. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa ũthaka na kothi ingĩ cia moko wa Georges mwena wa Thika Jacqueline Kebutha. Hĩndĩ ya monanio ma iheo Kebutha augĩte kothi cia moko ituĩkĩte rĩũrĩro rĩa makiri ma arutwo na harĩ bata thirikari ĩigithie makĩria ũthomithania-inĩ wacio. Turakorwo tukiuria aciari kana na arutwo arĩa me mĩciĩ makorwo makĩjoini ũhoro wa technical muno. Au gaberabere-inĩ andũ matiretĩkĩtie but generation ĩno ĩho nĩ mawĩra kana nĩ moĩ technical courses ũrĩa irateithia andũ. Koguo nĩ twĩhoyaga aciari ona angĩkorwo mwana waku nĩ ahĩtũkĩte akanyita grade ya gũthiĩ university mureheke technical course ona ko ni mieri ĩmwe mweri ũmwe mieri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ nĩũndũ nĩ tugaga ona thiĩ kũrĩa campus ndekwaga ũboco wake ndekwaga kĩndũ angĩka okorwo nĩ ta nails nĩ arĩthondekana okorwo nĩ kũruga arĩmarugagĩra keki arĩa mena birthday na agakorwo akĩona kĩndũ and then you also keep your child busy. Na kwa wazazi wasupport watoto wao, usilazimishe mtoto afanye kosa hataki. Mtoto akimaliza form 4 mkae chini na yeye kwanza muongee na yeye, usikie anataka kufanya course gani. Usifanye yenye yeye alikuwa yenye yeye unataka.
kufanya yenye mwanafunzi anataka, usimlazimishe afanye eni. Hata ukimlazimisha atasoma, but atasoma shingo upande. Mwikwiro umwe wa uici uria ukoretwo akiagagia muingi wa tauni ya Kutus na uria ukoretwo agiethanwo nake kwa ihinda iraya ni maabitha borithi riu muthia ni ahurirwo rithathi na kuragwo kurerekana mwikwiro uyu uria ukurikanite ta Yakuza ni umwe wa ameba gikundi gikire mukana kia Wechame na kiria gikoretwo gigitambia uici na kwagagia muingi wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga. Muthia mwikwirwo gwati wa wici tauni-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga umuthi ni ahurirwo rithathi na gukua hau ni maabitha borithi mwena uyu. Tugukiritio kawaida twauga tuchirite guku mucakuthia uguo bara twikaraga hia mundu akiumira riu mawirani make nibo turegua hia ni kwaburanwa rithathi na babangawa tweumirira tukerorere oboro na ithui kuja kuangalia na patata ni msi hata ashainitoka umse ashainitoka tenje so acha aende tu hivyo juu sasa atafanya. Giko giki giukite thutha wa gukorwo agiethanwo nake kwa ihinda iraya ni maabitha borithi kaunti-ini ya Kirinyaga thikũ 40 cia mwikinayo uyu uria ukurikanite ta Yakuza cia kinya muthia umuthi. Rada imekuwa chafu sana huku Kutus. Like hata mastudio wanateta tu. Matenje zinasonga, laptop. Huwezi enda sherehe na amani. Jikirudi usiku, ushapigwa ngeta, unacheki. Kuringana na ikaria mwena wa Kutus, Yakuza ni umwe wa nyanake iria ire gikundi-ini gikirire mukana kia Wechame aria makoretwo makiagagia muingi tauni-ini ino. Tabu cia mai ni irogotetwe serious ri mucakuthi. Iratu ndo ethiga nginya baunja muthuri. Gasiripa watiga bau ni kabitukirwe nako. Ile shinda tuko nayo huku Kutus ni insecurity. Hatuna usalama. Kwa sababu hata wakati mwenye student wako unasikianga ukipita hivi unanyang'anywa simu. Kurerekana kiroko kia umuthi maabitha a uthuthuria ruhonge rwa DCI aria mauma Sheba kuhitana nake mamuhurire rithathi akienda gwithara thutha wa gutabania giko kia wici mwena uyu. Aikari aya ni makomithitie ciiko cia wici iria ikoretwo igitabanio tauni-ini no mahinda kwa mahinda ni gikundi kia Wechame makiuga Yakuza ni atuika kionereria kiega kuri amemba a gikundi kia Wechame na wona maga gwikunya gutu mekurumirira gacira karia Yakuza agererio ni maabitha a borithi. Mambo ya insecurity imekuwa hapa chini kidogo, inalegea hapa na pale, unapatana unagongwa kidogo. Taxi samanji kwanza zimeenda sana mucakuthi. So bi hata kitu tunaweza taka kuuliza gava tuangushiwe hapa security bana. Hii area kuja kuwa fiti. Kuhana guo maabitha a borithi ni mehitite guthie na mbere na kung'ethanira na aruna ake niguo kuhukia uici tauni-ini no ya Kutus. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riu ni ihinda ringi roriega ria kwamba guikirio ro hanini tugicokereria tuguthie kuria iharo-ini na kuo tumenye uria maundu maikaire ndugathengie mutambo. Wait for fun. K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege.
njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na hatakĩrĩ ũndũ tangaja wakĩigua Rũgambiru ũgakĩmenya rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩtinda. Kũrarĩ na ngemi na ndũhio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa mũnyitĩrĩri mwerũ wa rekodi ya marathon Sebastian Sawe gũkinya mũciĩ mwena ũcio. Sawe akĩhũthĩra ndege ya mbirarũ aramũkĩrirwo nĩ bamĩrĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Nandi. Makiuga Sawe nĩ arandĩkithirie bũrũri wa Kenya mabuku-inĩ ma thĩ yothe na kũrehera bũrũri ngumo nene. Sawe ateng'erire ihenya rĩa London Marathon na ithaa rĩmwe ndagĩka 59 na sekondi 30 na gũkorwo arĩwe mũndũ wa mbere kũrĩkia ihenya rĩrĩ na kilomita 40 rungu rwa mathaa merĩ. Sisi hatuna neno la kusema, ni furaha tu because we know the record is in